Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũngĩ rwega na kahinda kangĩ Ngai atũhe twĩririkanie ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Mwaka wa 2022 twĩna mana, twĩna wĩtĩkio Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa tũramwĩhoka atĩ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ya ũhotani, mĩrango ya famĩlĩ, mĩrango ya mawĩra, mĩrango ya kĩmbeca, mĩrango ya kũhona. Ngai nĩ aratũhingũrĩra mĩrango, na tũkoretwo tũkĩrora wiki ĩno ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango ĩyo thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma kawaida. Twahota gũkorwo twĩna temptation ya gwĩciria atĩ Ngai no ahingũrire mĩrango na njĩra fulani, no okire na ngwa na marurume, no nginya gũke a mighty man of God, ĩĩ, nĩgetha oke agwĩke kĩũndũ. No maita maingĩ Ngai ahũthagĩra maũndũ ma kawaida nĩgetha ahingũre mĩrango ya ciana ciake. Na mwaka ũyũ wa 2022 Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega ũhoe na ũikare ũkĩroraga, to kũhoya to kũhoya. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga, "Ngai Mwathani, ndũringe kĩama, Petero arekererio, Petero arekererio," na hĩndĩ ĩyo Petero araringaringa mũrango. Kaĩ ũtangĩkĩhingũra wambie ũrore nĩ ũrahinga ũraringa, ũcoke ũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Nĩ wega kũhoya na ũikare ũkĩroraga ũrĩa Elija ahoyaga, gacoka akera ndungata yake, "Hĩ, tambia ũthiĩ ũrore kana mahoya nĩ macokio." Agĩthiĩ rĩa mbere, "Aca, ndirona kĩndũ." Akĩhoya rĩngĩ rĩa kerĩ, "Hĩ, tathiĩ ũrore rĩngĩ." Maita mũgwanja nĩguo ekire. Rita rĩa mũgwanja ngwĩciria ndungata ĩno yarĩ noguo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, "Ai, ndona gatukani." Akiuga, "Nĩ ũguo, nĩ ndamenya, nĩ ndona kĩrĩa ngwendaga kuona." My brother, my sister, hoya no ũkĩhoya ikara ũgĩkaga atĩa? Ũkĩroraga. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai maita maingĩ acokagia mahoya maitũ kana tũhingũragĩra mĩrango thĩinĩ wa neighborhood itũ kana surrounding ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Nũĩ nĩ kũrĩ amwe metĩkĩtie, "Niĩ ngarathimwo rĩrĩa ngauma gĩcagi, rĩrĩa ngauma haha, rĩrĩa ngathiĩ Amerika, rĩrĩa ngathiĩ Dubai, rĩrĩa ngauma kambuni ĩno." Ii maũndũ maingĩ mũno makoragwo ho atĩ rĩu we wona wacenjia waima handũ, rĩu nĩwamenya niĩ kũrathimwo nĩ ngũrathimwo. No reke ngwĩre, Ngai akoragwo e mwĩhokeku atĩ ndarekaga ũikare haraihu na kĩama gĩaku. Ngai ndarekaga ũikare haraihu na harĩa mũrango ũrĩa arenda gũkũhingũrĩra ũrĩ. Na nĩguo maandĩko matwĩraga. Maandĩko moigaga atĩ nĩ ibuku rĩa Atũmwo 17, mũraini wa 26 kana mũraini wa 46, kuma harĩ mũndũ ũmwe Ngai nĩ athondekire ndũrĩrĩ ciothe cia andũ nĩguo matũre kũndũ guothe thĩ. Wambe ũririkane kũrĩa ũtũraga nĩ Ngai wagũthondekire na agĩtua mahinda. Rĩu haha nĩ hega mũno nyite, agĩtua mahinda mao ona kũndũ kũrĩa megũtũra. Rĩu we gũkorwo wĩ harĩa ũrĩ kana harĩa ũikaraga mwaka wa 2022, reke ngwĩre, ti decision yaku, nĩ Ngai wathondekete kuma ũkĩambĩrĩria atĩ hau nĩho ũgakorwo ũrĩ. Na reke ngwĩre, opportunity ciaku ciothe cia gũtherema, mĩrango yaku yothe ĩrĩa Ngai arenda kũhingũra, ndangĩkũtwara handũ acoke amĩeherie. Reke ngwĩre, ona yo ũtwaraga ng'ombe harĩa ũramenya haha cianyua ciarĩa nĩ harĩ iriũko, twarĩtaga iriũko, kũrĩa ng'ombe ciathiaga kũnyua maĩ, ndũmĩtwaraga haraihu na harĩa ĩngĩteithĩkĩra. Ũtwaraga Ngai agũtwarĩte harĩa aramenya opportunity ciaku irĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mareke ngwĩre, ko wĩ America mũthenya ta wa ũmũthĩ, we gũthĩnĩka kũrĩa ũngĩthĩnĩkĩte, tondũ kũu tiguo kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ĩ, reke ngwĩre, kĩrathimo gĩaku na potential yaku ya kũrathimwo na gwĩkwo wega nĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ estate ĩyo ũraikara, nĩ andũ arĩa magũcaraũndĩte, nĩ kambuni ĩrĩa ũraruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho Ngai apointĩte kuma ũkĩambĩrĩria ũgakorwo ũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Na reke ngwĩre, maita maingĩ Ngai ndatũigaga haraihu na irathimo citũ, ndatũigaga haraihu na mĩrango ĩrĩa arenda gũtũhingũrĩra. Ndiũĩ kana no ũririkane rũgano rwa Ruthu. Ruthu nĩ oĩkaine nĩ andũ aingĩ wake. Nĩ ndĩramenya wanathiĩ ũhiki no kaigua andũ makiuga, "Where you go, I will go." Ĩ, ciugo icio ciaririo nĩ Ruthu. Ibuku rĩu rĩa Ruthu rĩ rĩandĩkirwo nĩgetha rĩtũririkanie ũrĩa mũirĩtu ũyũ warĩ Mũmoabi na andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno thutha wa kũrucia tu athuri ao mena mũtumia wetagwo Naomi, maumire Moabi magĩthiĩ Bethlehemu. Na kwanja magĩcoka Bethlehem maracoka makĩraga andũ, tiga kũnjĩta ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrũrũ, tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ ma kũnduria na magũturia ngoro yakwa. No tondũ Ruthu nĩ aigĩte ũhoro wa Ngai wa Isiraeli, rĩrĩa macokire Bethlehemu akiuga ndigũikara nyũmba, niĩ nĩ ngumagara, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Ngai andehe gũkũ. Na maandĩko maugaga akiumagara athiĩ agethe kaũndũ angĩka, akaumagara agathiĩ koria kĩbarũa na hau nĩgetha akĩone kĩndũ gĩa kũrĩa. Na tondũ makinya ma mũndũ wa Ngai matongoragio nĩ Ngai, rĩrĩa Ruthu aumire, Ngai akĩona nĩ ndagĩa kahinda ga gũgũtwara in your neighborhood, akĩmũtongoria akĩmũtongoria. Ruthu agĩkora shamba-inĩ ya jamaa yetagwo Boaz, yarĩ ndogo na yarĩ na indo, na Ruthu ndaramenya Ngai areka atĩa, no tondũ nĩ Ngai wamũrehe Bethlehemu, nake Ruthu nĩ etĩkĩra kumagara athiĩ akone nĩ kĩ kĩ in the neighborhood. Ngai akĩmũtongoria, na reke ngwĩre, agĩkora na Boaz. Rũgano rũu rĩ, nĩ tũrũĩ wega mũno ũrĩa eventually Ruth atuĩkire mũtumia wa Boaz, mũndũ warĩ mũndũrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na chance thĩinĩ wa Isiraeli. Rĩrĩa amenyire atĩ Ngai nĩ ahũthagĩra neighborhood kũrathima ciana ciake, kũhingũrĩra ciana ciake mĩrango, akiuga ndigũikara nyũmba, akiumagara. Reke ngwĩre, your neighborhood speaks. Harĩ ũrĩ Ngai nĩ arakwarĩra, he ũndũ Ngai arakwĩra, he ũndũ Ngai arakwĩra, tiga tu gũtũra atĩ wĩciragia kĩrathimo gĩaku kĩna kũu, ko ũtangĩambĩrĩria kũrora Ngai in the neighborhood. Tũkorwo kĩrathimo gĩaku kĩ business card ĩ metha-inĩ yaku, no tũraga ũmĩonaga, no ndũrĩ weciria no ũhũre namba ĩyo. Tokorwo kĩrathimo gĩaku nĩ mũndũ wĩ thimũ-inĩ, mwacemania na agĩkũhe namba na ndũrĩ wamũhũrĩra, no we ũtũraga wĩciragia Ngai no nginya atũme Mikaeli na Gabrieli nĩgetha mahingũrĩre mũrango. Aca, kĩrathimo gĩaku kĩ in your neighborhood, kĩrathimo gĩaku kĩ harĩa ũrĩ. My brother, my sister, nĩ twĩre Ngai atũhingũre maitho ta ũrĩa ahingũrire maitho ma Hagari. Rũu nĩ rũgano rũngĩ rũkoragwo in the Old Testament. Ũyũ nake anyotete, marĩ hakuhĩ gũkua, mena mũndũ wetagwo Ismaeli, neciragia no nginya Ngai atũmane oke arehe mai, hihi ũrĩa aheaga irio, ũrĩa aheire Elija irio na kĩrĩa na kĩrĩa mũgate na nyama, agĩciragia no nginya Ngai atũmane. Maandĩko maigaga Ngai akĩmũhingũra maitho o hau arĩ, akĩona gĩthima. Gĩthima gĩaku gĩtirĩ kũraihu nawe, kĩ harĩa Ngai akũigĩte. Ngai ti atĩ nĩ mũndũ mũru mũno, nĩ Ngai mũru mũno atĩ no akũige kũraihu na kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Your blessing is right where you are. Na ndĩramenya mwaka wa 2022 tũkũhingũrĩrwo mĩrango kinya tũmake, no nĩ wega tũmenye atĩ tũtigakorwo na mentality atĩ mĩrango itũ no nginya tũthiĩ Dubai, no nginya tũthiĩ Nigeria, no nginya tũthiĩ kũrĩa kũngĩ. It's okay Ngai akũhe opportunity ya gũthiĩ, tokorwo na mũrango arenda gũkũhingũrĩra kũu, no angĩkorwo ndũnagĩa opportunity ĩyo, angĩkorwo ndũnaheo visa, tiga gũtũra ũrakarĩte, niĩ ndaheirwo visa ya America na arĩa angĩ nĩ maheirwo. Aca, tondũ Ngai nĩ aramenya mũrango waku wĩ harĩa ũrĩ. Ngai nĩ mũrĩithi mwega ũtongoragia ciana ciake nyeki-inĩ nduru. Tokorwo we wĩtaga harĩ ũrĩ, na tokorwo Ngai nĩ aramenya nyeki yaku nduru hau nĩho ĩrĩ. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kũraihu nawe, na mũrango ũrĩa Ngai ekũhingũra wĩ hakuhĩ mũno na harĩa Ngai akũigĩte. Ndũthiũrũrũke around, move around, cera cera ta Ruthu, wone Ngai agĩgũtongoria kwa Boaz. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ irathimo citũ itikoragwo irĩ haraihu na ithuĩ. Ndũngĩtũiga handũ ũcoke kĩrĩa tũrabatara ũkĩeherie ũgĩtwara haraihu. Ũtũigaga handũ ũramenya hena cieni irĩ nyeki nduru, ngurumo ya maime na ũhurũko. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister atĩ ona magĩkwĩhoka mahingũrĩre mĩrango mwaka ũyũ, ũmahe ũgĩ wa kũmenya atĩ kĩrathimo kĩao gĩtirĩ kĩraihu kũraihu nao. Mwathani, ũmahingũre maitho ũrĩa wahingũrire Mahagari, na ũmatongorie ũrĩa watongoririe Ruthu, na nĩgetha mone gĩthima kĩa maĩ, nĩgetha mone mũgũnda wa Boaz, o ta ũrĩa wateithirie Ruthu na ũgĩtuĩka wa kũmuonekanĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa mĩrango ya ũhotani ĩrĩa ũratũhingũrĩra mwaka ũyũ, mĩrango ya biacara, mĩrango ya mawĩra, mĩrango ya ũhonio, mĩrango ya maũndũ manene marĩa ũgwĩkĩra ciana ciaku ũkĩmatongoria na njĩra cia ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Mũrango waku ndũrĩ Ukraine, tiga kwambĩrĩria kuga rĩu ndĩrenda gũthiĩ Ukraine kwambĩrĩria kũrũa. Aca, mũrango waku wĩ harĩa Ngai akũigĩte. Ngai akũrathime na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ ndacokia ngatho Tabitha Mũthoni, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ nĩ kũririkana, nĩ gũthikĩrĩria na kũboro. Jude Kama, nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister, onawe Ngai akũrathime na Ngai athiĩ na mbere kũmũhingũrĩra mĩrango, tondũ nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango harĩa atũigĩte. Tindai thayũ, Ngai amwĩke wega na mũtuge. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thank you mũno.